Kĩguũ kĩa maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana kwa ihinda rĩa ciumia 3 na gũtũngia mũingĩ hathara, mathomo gũtharara ũndũ ũmwe na ũhũri wa biacara mĩena ngũrani ya bũrũri rĩu nĩ gĩgũkorwo gĩkĩng'ethanĩrwo nakĩo. Thirikari rĩu nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũhĩtana na thĩna ũyũ, kũrĩa mambĩrĩirie kũmũrĩka mĩena ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ mũiyũro na njĩra nene, makĩrongoreria gũteithĩrĩria bamĩrĩ iria itũngĩtio hathara. And the government has put measures in place to ensure that where there are projects ongoing to ensure that there's no more flooding, people have been advised to move on to safer grounds so that we do not end up with the situation that we have been able to experience in the past. Gũkinyanĩria na rĩu mĩena ya West Pokot, Nyakite, Budalangi, Tana River na icigĩrĩra cia kaunti ya Siaya nĩcio ciandĩkithĩtie gũkorwo cihutĩtio nĩ kĩguũ na njĩra nene, na kũrĩa nakuo mĩena ya Nyanza na ithũĩro rĩa bũrũri arĩ kũmwe gwa kũrĩa gũtigĩte bamĩrĩ imwe itarĩ na wĩikaro. West Pokot, where you have mudslides that where many people lost their lives, equally the same, they've been advised to move to safer grounds. Mũiyũro ũyũ ũkĩonekana gũthararia mĩhang'o ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, kaunti-inĩ ya Kiambu, mathomo thukuru-inĩ wa Thika warĩa marĩ na wathe wa kuona nĩ mathararĩtio kũrũmĩrĩra maĩ gũtonya thukuru-inĩ ũcio. Hii maji tunaona ita affect watoto kwa shule, sababu hii maji iko mabeba masiwenji, takataka mingi na watu wanapitia tu wanakanyanga, kwa hivyo hiyo inakuwa ni ugonjwa. Wagi wa mitaro ya gũtwara maĩ ma gĩko nĩ thĩna mũnene ũrĩa ũrerĩkana gũcũngĩrĩria thĩna ũyũ mĩena ngũrani. Aikari a Thika onao makĩũria thirikari ya kaunti kũmathondekera barabara ciao. Kumbe mwena ũyũ ndagera rĩu ndakorwo wĩna maĩ maingĩ mũno, ndaingĩra na nduthi yakwa, nduthi yanyua maĩ, ona yanyua maĩ rĩ nĩona gwakana ĩkorwo na thĩna mũingĩ mũno biũ. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩa gũgũtakũrĩ kũhingũre kĩrĩa marima maya matwaraga maĩ biũ. Ndiũĩ ĩcio ndĩrarigwo nĩ atĩa. Nyoro eke atũthondekere bara ici tũkenda maĩ maya mere ũguo. Ataaramu arĩa marathiria atĩ mbura ĩno yaya gũthiĩ na mbere icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri nginyagia mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithĩra wa Kĩhara.